ithwe no tige gutonegenera no tige guturakarira no nginya twire andu aito the tochiama okire okeheo methaiganira ira ukigaruruka o kanitha nduthiaga katiguo ugioka karugano karia ka mabuku na wa mahiti wa mabuku akihenia wa ruhiti makahuri akao wa mabuku ahuraga na mahiti ekihura muka rĩu ũhuru wa Kenyatta waheanirwo nĩ Raila ũgĩũka ũkĩhũra andũ aku ũkĩnyita regathi wa Gachagua ũkĩmwoha ũgĩũka ũkĩhũra Susan Kĩhĩka ũkĩhũra Kĩmani wa Ichũng'wa ũkĩnyita andũ a mũciara magũthurire ũkĩheanio nĩ kĩmũthuri kĩu ũkĩhũra andũ aku na kĩ andũ akĩo no maũndũ mao kĩrathondeka kuma rĩrĩa wathurirwo ndũrĩ wakinya Nyandarũa arĩ oka gũkũ atũũraga Gĩthumo aheanirio nĩ kĩmũndũ kĩu akĩhika Gĩthumo athiĩte Gĩthumo maita 17 na rĩoka wa Njohi kuma mwamũthura 2017 arĩoka gũkũ ngatho yake nĩ kũhaicia mũtu ngatho yake nĩ kũhaicia maguta ngatho yake nĩ kũhaicia bataraitha ũhuru mũigai wa Kenyatta nĩguo twagwĩkire wega-rĩ handũ o tũcokerie ngatho-rĩ nĩ gũtwahaicĩria indo ciothe katiguo katiguo andũ aitũ harambĩ harambĩ mũgĩkũyũ ugaga gũtirĩ mbura ĩtakaga atĩa yatigara thikũ 18 uga 18 tũthiĩ karebe-inĩ tũũkĩre tene tũcarie mũthamaki wanarĩa thĩna wanararĩra wanahingĩrwo nyũmba wanathiĩ atarĩ kĩratũ ũĩ thĩna nĩ kĩ wanarĩo nĩ ngage wanarĩo nĩ ndaa mũndũ ũĩ thĩna nĩ kĩ nocio nĩ William Samoei William Samoei wacha nione kura William Samoei Ruto kura William Samoei Ruto hau nĩho mũrĩ andũ aitũ nĩ mwakenire Ruto wanjĩra nduĩke mũnini wake nĩ mũĩ nĩ ngũmũrũgamĩrĩra nĩ ndĩramũcirĩrĩra wega TV-inĩ tondũ niĩ njiarĩtwo na thĩna niĩ ndakomaga nyũmba hau thĩ mbũri irĩ hau ndarĩtwo nĩ ngage ngarĩo nĩ ngũkũni ngarĩo nĩ ndaa inyuĩ mũrĩ mwarĩo nĩ ndaa mũrĩ mwarĩo nĩ ndaa reke menye kaa mũrĩ mwarĩo nĩ ndaa ndaa nĩ mĩthemba ĩigana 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 ĩrĩ ya kĩongo nĩ ya rangi ũrĩkũ ya kĩongo nĩ ya rangi ũrĩkũ ĩya mwĩrĩ nĩ tũrĩ aingĩ nĩ ndona inyuĩ mũhiana ta ithuĩ ithuĩ twĩna Ruto marĩa mũgeragĩra nĩmo ithuĩ twagereire mũgĩtwĩra mũtirĩ na mũtu nĩ tũĩ to twanararĩra mũgĩtwĩra ciana nĩ cingatĩtwo cukuru nĩ tũĩ tondũ twanaingatwo mũgĩtwĩra ciana itirĩ na mawĩra nĩ tũĩ twathiaga iratũ igathira ndira mũgĩtwĩra gũtirĩ barabara nĩ tũĩ tondũ twaciarĩirwo kũndũ gũtarĩ bara mũgĩtwĩra nĩ mũkwenda maĩ ma tapu nĩ tũĩ tũtũrĩre twĩthambĩte na maĩ ma karaĩ ma kwĩikĩria ũguo mathĩna marĩa mũgerete nĩmo rĩgathi wa Gachagua na Ruto agerete thĩna wa bũrũri ũyũ tũranengerire mũndũ ũtarĩ warĩa thĩna nĩkĩ ararekereria andũ marĩo nĩ thĩna na nĩ mũĩ twathĩtwo nĩ Jaramogi tũgathwo nĩ bamĩrĩ ya Kenyatta na ya Moi no rĩrĩa twanengerire Kenya mũndũ wanarĩa thĩna Mwai wa Kĩbakĩ no rĩo bũrũri wa Kenya wagĩrire nĩ ũhoro wa ma tondũ Mwai wa Kĩbakĩ nĩ arĩte thĩna nĩkĩ ahotire gũthondeka Kenya tũrenda tweherie mbarĩ ya Kenyatta tweherie mbarĩ ya Moi tweherie mbarĩ ya Jaramogi tũthure mwana wa kawaida Kenya ĩcoke harĩa Kĩbakĩ amĩtigire nĩguo Kĩbakĩ nĩ athondekire kana ndathondekire bũrũri nĩ tondũ Mwai wa Kĩbakĩ arĩ mwana wa kawaida bũrũri ũyũ ũrathũkirio nĩ ciana cia sereraki na cia sausage na cia daipa nĩcio irathũkirie bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ ũrendwo nengerwo Ruto na rĩgathi wa Gachagua ciana ciana ciarerirwo na marigũ magũtanukĩrwo nĩ anyina mao katiguo katiguo ciana ciarerirwo igathiĩ na nyina mũgũnda itindagaau ikĩgamba ng'ee nyina no kũrĩma ararĩma na ndangĩcithanĩra katiguo mwana wa kawaida na ithuĩ tũrauga nĩ tũĩ mathĩna manyu
tondu maria muragerera ni mutwanagerera turenda kumuria na gitio muheruto na rigathiwaga chagua kanya tuchokie kenya hari akibakia mitigeire harabe ni mutoka kanya ni aigana marauga William Ruto na rigathiwaga chagua haune homuri haune homuri ni mugokira tene tene sangapi saa 12 mutachelewa bana mutachelewa unajua adui wetu ni wawili adui wetu ni wawili shetani na mzee wa kitandawili tumekubaliana tunataka tuamke kabla ya shetani kuamuka tumeambiwa na wanabii shetani anaamuka saa 10:30 tunataka tuamke saa 8 kabla shetani kuamuka tukishaamuka kabla shetani hajaamuka saa 12 tuanze kupiga kura tunataka kabla hii mzee ya kitandawili kuamuka akuta tumemaliza kura na anaamkaga saa 5 mtaamuka mapema wangapi wataamuka kabla shetani na kitandawili harabe si mzee ya kitandawili ametukana sisi ati wale wanavaa nguo ya mtuba wanavaa nguo ya maiti amesema ati bibi yake ameanza kututisha sisi ati bwana yake akiwa rais ati atafunga ile makanisa ya kiroho ile dogodogo wacha nikwambie kitendawili nikiwa hapo Wanjohi Kipepere hapa Nyandarua pahali watoto wamelelewa wamekula viazi nikwambie wewe Raila Odinga mimi sikuogopi usitishe mimi vile natisha Uhuru Kenyatta Mimi ni mtoto ya maumau. Na nyeleaga kwa mudu. Aratishira Kenyatta la serikali yake. Okiraga gokia serikali ya mwai wake bake. Garita rere twakuhota, ndogoikia mahiga. Na gotire rari ukumunya. Na ndokwetithia. Na gotire serikali yako gaithania. William Ruto tafadhali rais wangu wewe tukishinda hii mzee alete fujo ukae kando Rigathi wa Gachagua atapambana na hii mtu tumekubaliana kimondoke udekerekerie dekerekerie ndirena na moda ithie tugekira wiru baro tugetinde kaginya bodo express Ni ago igana marauga tuwekira wiru baro. Deboria 3.